tukamenwo orogwatania andu aitu Ngai orogwatania andu aria twanateithia na ithuĩ ndũrekete tukue ngoro nituonete andu angi makinyite muico na makeyuraga ithuĩ ni uhete ngoro citu hinya wa guthi na mbere gatagati ka maruo maria turagerera Ngai ithuĩ no tuhete hinya wa guthi na mbere na wa kwihoka ati rucio ni gukagirira tungikiaga kuga ni wega atia baba witu ni wega muthamaki mwega ni wega Ngai utuire torio turaga ni wega kigongona kia mucio wa matuini amukira ngumo amukira ngatho amukira riri na gitio giothe ni giaku ni twagutia rucini ruru rwega ni twakwambararia rucini ruru rwega ni twiga wi Ngai muthemba uria mwega ritwa riaku riroruma turitambie ta kamuti kuri njiarwa citu tumere ni kuri Ngai wiguaga na agacokia mahoya we Ngai muthemba uria mwega ithe witu amukira ngatho citu thiini wa Kristo Jesu twahona twacokia ngatho amen and amen and amen. Riaku Jesu nigienda rirome ritambie milia riokuri njiarwa na njiarwa rinegera na gwata ihenya ria kamuti hatikanagie hinyo nao mwongere nyanyia rirome hatikanagie hinyo nao mwongere thengia rirokiroma ritambia melia leo kinyagia ngoro thiini nikugita murutani makuhetithia na noe mundu kuranda tongaga wando nera na uhoro waku turingaga itherũ na nĩndute tũwega ngero itherũ ritambia melia leo kinyagia ngoro thiini haleluya ritwa riaku Ngai wa kirengo rinegera na gukuri njiarwa na njiarwa hatikanae kugia mundu ngerethagia muthamaki munene ndũmbaya hinya niyo irehaga thayu wa magoro-ini wĩathi waku Ngai ndingĩwĩtigithia rirũme hatikanagie hinyo nao mwongere thengia rĩrokĩrũma ritambie melia leo kinyagia ngoro thiini irathimo ciaku wĩtĩkie Ngai no maingĩ cionekaga igĩkururia mũno kumaga kwa ngoro hau nĩho mũcukania tũtegereire akarutanaga atĩ we ndũrĩ bata na tũgĩtĩkia rirũme hatikanagie hinyo nao mwongere thengia rĩrokĩrũma ritambia melia leo kinyagia haleluya haleluya ritwa riaku rirũme mũno ritikana thengio nĩ hinya ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana mũrutani no kũriganĩrwo ndwaku tũriganĩirwo harĩ we mĩaka ngiri no ta mũthenya ũmwe nĩguo nao mũndũ ũyũ nĩ ũtũhetagĩria mũndũ ndangĩtukithia mũthenya waku na angĩtũra mĩaka ngiri
kero mae nitambia melia leo kinyagia ngoro thini. Asante sana Phyllis Mbuthia, riboro kamuno makiria, riboro kamuno makiria, rito riaku kairirume rugutukinyire wega ciandite wega thaa 10 ikahitukia ndagika 43 gukwari kwa Inoro FM tukithererũka rucine. Rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu, rito riaku Ngai rirume. Ithuĩ gwiciragia uhoro wa rwimbo ruru tutire twehoka kindu kingi, twehokaga ritwa riu riaku Baba, twitikirie ritwa riu riaku tukarinengereria njiaro citu, twitikirie ritwa riu riaku tukarinengereria ciana citu, o ta uria aciari aitu matunengereirie ritwa riu riaku, magitwira tungikona thina turikaire na nirigutuigua. Eti-theru twanekora hatikaine tugakaira ritwa riaku Ngai na rikaruta wira thiini wa miturire yitu. Ritwa riaku riroruma, ritwa riaku rirotura rigocagwo ku tene ona tene. Wanjiko wa Sun City ndona ni warahukite rucine Njathiman, ndona nawe ni warahukite. Asante sana. Arahura Kariuki wa Comfort Homes, Paul Kivisho na wakangara OGW etago Michael Jogu wa Kibirigwe, Reverend Simon Maina Gatemi wa AIPC weyumiririe ukajira twi hamwe mahoya-ini magucokia ngatho. Ameni, ameni, ameni. Umuthi ni twi na mabataro maingi, ni twi na maundu maingi tungira Ngai atwikire, no ni tugucokia ngatho muno makiria. Kariuki wa network, asante sana. Niguonete mundu gwitwo Tony wa Tuktuk ekure mwana wa Karatina akiuga wakigoini na patron ri makigeithike. Fresh Tuesday, good morning. Jitagwa Mugristi original wa Subukia hamwe muno mitambo-ini kuma guku mwena wa Subukia kianda sana agathima. Asante sana. Arahura wa Kangara OGW na mugura wa Karuiro etagwo Merimeri. Asante kure mwana wa Kirinyaga mugo wa Biden geitheka muno muno makiria. Good morning geithiria Kirima wa Thugunui na mashabiki mothe etagwo Mukulini wa Bobo. Asante sana. Good morning wa Karura ni Diragwa Farm Kosagana. Arahura HSC OGW Patron James Murithi wa Kangara na Maina wa Maguru na Mwalimu Duro wa Jogu twe hamwe muno makiria. Maina wa Maguru asante sana. Orega aikari akatarani Hunters Santon maji mazuri na mwiki marahuke thayo muno makiria. Salimonge rajira good morning kairetu, good morning. Asante sana kure andu aria othe manyandikire rucine ruru rwega. Umuthi niguthoma kiugo na kiugo giki maishu itu kure mwena wa Washington DC. Ndaigua nikio gigukorwo kihoya ritu kiroko kia muthenya wa umuthi. Sawa sawa. Kiugo giki nikio gigututongoria na ningwenda ukihoya wire Ngai umuthi uhoro wakwa ukiario kurogia mundu umwe tu ukwaria uhoro wakwa wega. Uncle Sam ni kuri andu ingi muno maheanaga uhoro witu na angi mauheanaga kuringana na uria manaigua, angi mauheanaga kuringana na uria mangiciria, angi mauheanaga kuringana na uma. None nguiguaga ngira Ngai nigwenda aria mekwaria uhoro wa Wakarura muthenya wa umuthi mari uhoro wakwa mwega gatagati ka room ihurete opportunity mari uhoro wakwa mwega. Ndirari uhoro ucio ndiurutite ku ndiurutite ibuku ria Samuel wa mbere 16 and verses 18. Nigwenda tuthome hamwe thiini wa Samuel wa mbere 16 and verses 18. Aria makuwi mangiuria uhoro waku ri mangiheana ate sali witu Jathimana aria makuwi mangiru maheane uhoro waku mangiheana uriku. Samueli wa mbere 16 muhari wa 18. Tathikiriria ati umwe wa ndungata ciake akiuga atiriri Jesse uria waikaraga Bethlehemu ni ari muriu uwi kuina muno, ningi ni njamba, ni muthaka, ni muthigari mwega, ni mundu uwi kwaria wega, mwathani hamwe nake. I love this, I love this. Haha ni haria mundu ugwitwo Saulu roho wa mwathani wa mwehereire na koguo roho moru ni wa muingagira na kiorwo
nĩ ũgũbatara wethe mũndũ nĩgetha rĩrĩa roho ũyũ mũru wa kũingĩra mũndũ ũcio agakũinĩra roho mũru ũgathiĩ na rĩu rĩ makĩanjia kũrania mũndũ ũcio tũgwetha tũkũruta kũ. And here comes a man who explained who David is. Na araiga atĩrĩrĩ, ũmwe wa ndungata ciake akiuga atĩrĩrĩ, Ngai arahũra ndungata ciaku gatagatĩ ka rumu cihũrĩte marĩtwa maitũ Ngai arahũraga ndungata ciaku igatwaragĩrĩria, arahũraga ndungata ciaku ikaragia wega witũ gatagatĩ ka andũ arĩa mangĩtwĩka wega. Atĩ ũmwe wa ndungata ciake akiuga atĩrĩrĩ, Jesse ũrĩa wĩikaraga Bethlehemu, Nyũtũ ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Nyandarua nĩ arĩ mwarĩ. Mandĩko magathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nĩ arĩ mũriũ ũĩ kũina mũno. Niĩ no nyende makĩrecommend moige nĩ harĩ mũtangathi ũtangathaga wega, nĩ harĩ mwarimũ ũhunjagia wega, nĩ harĩ mũndũ ũtumaga njuĩrĩ wega, wĩra ũcio wĩkaga Ngai arahũre andũ a gũkwarĩrĩria na marie wega mũno igũrũ rĩaku. Araiga atĩrĩrĩ, mandĩko maraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arĩ mũriũ ũĩ kũina mwega mũno. In fact mandĩko nĩ mongereire makaiga mũno. Ningĩ nĩ njamba, ningĩ nĩ mũthaka. Let me tell you, nĩ kũrĩ andũ mangĩgũtarĩria magũtarĩrie ũru mũndũ akũmene. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa atarĩirie ũhoro wakwa ndanjũĩ. Kĩro mũirĩtu ũcio nĩ mwĩtĩi mũno makĩria. Kĩro mũirĩtu ũcio ona akinyĩte hau gũkĩringana na ũrĩa andũ makiugaga, ũngĩmuona akinyĩte hau Ngarũiye witũ hihi nĩ gũkoma akomire na mũndũ, angĩ hihi nĩ tũhinya ahũthagĩra. Nĩ kũrĩ andũ mataragĩria andũ ũru mũno, nĩ mamataragia na bitterness. Ngai twehereria andũ acio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ta thikĩrĩria ũrĩa aratarĩria Daudi atĩ ningĩ nĩ njamba na nĩ mũthaka. Mũgĩtũtarĩrie mũtikagae kuga tũrĩ athaka. It is part of the CV. Nĩ mũthigari mwega na nĩ mũndũ ũĩ kwaria wega, na to ũguo tu Mwathani hamwe nake. CV ĩyo yatwaragĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, na Saũlũ nĩwe warĩ mũthamaki. Nĩ ngũigua kwĩra Ngai magĩtũtarĩria, rekaga magatũtarĩria na gĩthemba kĩu, nĩ tondũ no kũrĩ na andũ moragia ũhoro witũ magatũtarĩria ũru. Yes, kũrĩ andũ moragia ũhoro witũ magatarĩria ũru. Na nĩ ngũ back ciugo icio na ciugo ci thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 9:1. Thikĩrĩria twamba tũigũre Daudi atarĩrio harĩa. Ta thikĩrĩria haha ningĩ. Mũthenya ũmwe Daudi akĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wa mũciĩ wa Saũlũ ũtigaire? Angĩkorwo nĩ kũrĩ rĩ, no nyende kũmũtuga nĩ ũndũ wa Jonathani. Already Daudi nĩauga nenda mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Saũlũ, na tondũ nĩ marĩ na karĩko na Jonathani, auga angĩkorwo kwĩna ũmwe tu no nyende kũmũtuga. Nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie ũrĩa gũkũcoka kwĩrwo. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ ndungata ya mũciĩ wa Saũlũ yetagwo Ziba, na yekĩrwo ithi kũrĩ Daudi. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mwathi wakwa. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ na ũmwe ũtigaire wa mũciĩ wa Saũlũ ũrĩa ingĩtuga ta ũrĩa nderĩire Ngai atĩ nĩ ngeka? Ziba agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ hatigaire mũrũ ũmwe Jonathani, no nĩ mwonju magũrũ. Ngai twehererie Ziba thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. It was not necessary kuga nĩ mwonju magũrũ. Mandĩko maraiga Ziba agĩtarĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũmwe ũtigarĩte. Araiga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki akĩmũũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ na ũmwe ũtigaire wa mũciĩ wa Saũlũ ũrĩa ingĩtuga ta ũrĩa nderĩire Ngai atĩ nĩ ngeka? Ziba agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ hatigaire mũriũ ũmwe wa Jonathani, no nĩ mwonju magũrũ. Magĩtũtarĩria matũtaragĩria na wonje witũ. Maziba makĩaria ũhoro witũ, maugaga ona ũngĩigua kĩhunjia ũguo ũrothiĩ page-inĩ yake ya Facebook wona ũrĩa ekagĩra ũru.
Ngai tukirerie Ziba othe miturire-ini itu. Reke makiheana uhoro witu moheanage o ta uria waheano thiini wa Samueli wa mbere 16 Ngai, tondu we wi Ngai mwega. Ni kuri mundu wari ona wira handu no uria wataririe uhoro wake akiutariria uru, na ningucokia ngatho muno makiria. Nie ni njui mundu kunyonera Wanjiku wa Gitonga, salimia huyo msichana sana. Nie ni njui hari handu aririe uhoro wakwa mwega, kiaria uhoro wakwa mwega handu na thiini wa muturire wakwa, na mundu kumuona mwiri oguo ni ari a whole chapter. Ngai arora hora undu akwaragia uhoro waku mwega. Uyu arutwo naku areho haha, arutwo ku oke arutage wira uyu ni kuhunjia arahunjagia. Ngai ararahora andu rucini rwa muthenya wa umuthi magitua gutariria uria wikaga, magatariria wega. Wanjiku wa Sun City makagane kuri kairetu kagitwo ku manage mundu ucio ni athia kuraihu. Ni kuri kairetu getagwo Wanjiku handu kau kangi kunyita njata yaku ni acangarara. Ni kuri we mundu wendagia makara handu, mundu ucio endagia makara maria mega muno makiria. Ni kuri mundu tumaga njuire handu mangikoria uhoro witu Ngai ukarahura muraika waku gatagate kao akaria wega iguru ritu thiini wa rita ria Jesu Kristo. Atiriri ni ngwenda thome maandiko maya ria mwisho thiini wa Samueli wa mbere 13 muhari wa 18. Umwe wa ndungata ciake akiuga atiriri, na ndakwira haha ni haria Saulu anyitagwo ni roho muru. Makiuria kana hihi no kuoneke mundu uri muinagira nigetha roho ucio muru wa muingira akainirwo roho ucio gathira. Tathikiraria ngwambia muhari wa 17. Saulu agikimatha akimera atiriri, jaririai mundu uwi kuhura kinanda wega mundehere. The only qualification Saulu endaga mundu woi kuhura kinanda. Atehe mundu ranjira ndirathikiriria o hindi ndiretha wira, cira witu Ngai arahura andu mekwarie wega waku handu. Thengi muno Uncle Sam. Saulu qualification ethaga qualification oro imwe tu. Ategikimatha kimera jaririai mundu uwi kuhura kinanda wega. And therefore information ino ingi yothe iraheano ni tondu wa wega wa Ngai kuingira thiini wa mundu. Aramutariria kauga atiriri, ndiukana no nyitire wega ati ni kuri umwe wa ndungata ciake akiuga Jesse uria wikaraga Bethlehem ni ari muriu uwe kuina muno. Sawa sawa, that is qualification number 1. Ningene njamba, that was unnecessary. No ni aigire ni undu wa gutonyo ni roho wa Mwathani akamwira mundu ucio ni njamba to kuina uwe kuina wega. Na ningiona ni muthaka tohoro wa kuina tu owe atura githithi giake ni githaka. Amakiaria uhoro witu ni maragie wega o Mwathani ni muthigari mwega, na we uwi wega. Daudi ndari muthigari, ari kaheka arithagia kuria roru-ini. You know that very well. No akimutariria ramwira atiriri, na brothers ciake nicio ciathiaga kurwa, koguo nicio cingietirwo thigari. Listen to me, brothers ciake nicio cingietirwo na nicio ciathiaga go train. No akimutariria ramwira atiriri, na to uguo tu ni muthigari mwega na ni mundu uyu kwaria wega. Maundu macio mothe aratariria ogethe mundu gwitu Daudi etikirike. Ngai arahuraga andu akuongerera maundu tugetikirikaga thiini wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Maundu macio mothe matietĩtio, kamwĩra nginya niwe kwaria wega, na to ũguo tu, makiria ma macio mangĩ mothe Mwathani ari hamwe nake. Koguo mundu uria ndirakurehera Saulu ti mundu oro uguo, ni mundu uyu kwaria wega, ni mundu muthaka, ni muthigari, ni njamba. Those were, let me tell you,
Ngai arahũraga andũ sali witũ makaria wega igũrũ ritũ, morio horo wa CV citũ magatiga kũheana maheni, magatiga kũheana matũhũhũ, magatiga kuga ũguo ndĩramuona mũirĩtu ũcio ũguo ndĩramuona ona nĩ kũmbwo mbĩtwo, mũirĩtu ũcio ũguo ndĩramuona ndiũĩ. Ayaya, Ngai arahũra andũ tũkirĩrie Ziba othe harĩa othe marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa maandĩko ataragĩrio akerwo arĩ njamba no aciarĩtwo nĩ mũmaraya. Ngai tũhithahithagĩre wonje witũ tũtikagwatanagio naguo. Atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wataragĩrio wega mũno maandĩko-inĩ no agacoka akongererwo aciarĩtwo nĩ mũmaraya. Hapana. Atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa nyũmba ya Jonathani ũtigarĩte no nĩ mwonju. Ngai tũhithahithagĩre andũ a gũtarĩria wonju witũ, mataragĩrie maũndũ marĩa matorĩtio, mataragĩrie wega witũ, mataragĩrie ũrĩa ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha mĩrango ĩgatũhingũkagĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ ũhoro waku MK Mwarimũ Njagoni, wĩna mũndũ ũcio na ndiendete ũrĩa akoragwo e mũnoru. Mũrenda athomage mohoro TV-inĩ? Ai, mũirĩtu ũcio nĩ mũnoru. Nyonaga ta TV-inĩ gwendaga andũ aceke. Ai, atĩ mwamuoya kanitha-inĩ athomage mohoro? Ai, ndakinyanĩirie ikero. Ngai tũkirĩrie Ziba, tũkirĩrie maziba mothe handũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na nĩguo nyonaga ehakanagia, mũndũ ũcio nĩ ehakanagia mũno. Niĩ ndiendete andũ niĩ nyendete andũ natural. Ndeto icio waruta kũ? No ngĩgua kĩhunjio ũguo mũndũ ũcio akorwo e single mother, nĩ ndigagwo mũno. Ndeto icio waruta kũ? Ati nĩ eruhĩte ũru. Nĩ kũrĩ andũ ũru thĩ ĩno nginya mataragirie ũhoro wa werũ wa mũndũ. Mũndũ ũcio akoragwo eruhĩte ũru mũno. Ngai arotũkirĩria maziba mothe, arwarahũra andũ arĩa marĩheanaga wega witũ, andũ arĩa marĩaragia wega witũ thĩinĩ wa nyũmba ihũrĩte opportunities cingĩtũteithia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mũigua tha, nĩ Ngai mũtugi. Ciendete wega thaa 11 cia rũcinĩ. Ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Rũkwarĩ kwa Inooro FM. Ngĩigua mwaro kũrathima mũno makĩria arogwĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arahũra andũ arĩa marĩaragia wega witũ, arahũre andũ arĩa marĩtwendaga o ũguo tũtariĩ, arahũre andũ arĩa mangĩtua kwĩrwo matarĩrie ũhoro waku, mangĩũtarĩria maihũrĩte wega ngoro, mangĩũtarĩria matarĩ na makoro, mangĩũtarĩria matarĩ na wĩiru, mangĩũtarĩria matakũrigwo nĩkĩ kĩratũma we ũcagũrwo na tio. Nĩ kũrĩ na andũ marigagwo nĩkĩ kĩonekana harĩ mũndũ ũcio, kahingĩra mũndũ mũrango na mũrango ũcio wahinga mwana witũ ndũngĩiganĩra. Ngai witũ arotũiguĩra tha, atũkirĩrie arĩa othe manenda gũtũhingĩra mĩrango, arĩa othe mongagĩrĩra information matorĩtio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũrũgie ithaa nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrokairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro, Inooro, Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra
kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bai nikaera Daudi na Goliath Gaya kene anata meyo yale Daudi Mokoine makamwana gakembeti ni agiko Uyoro urokei yo hekaro ine angai Nohera kigongona ine nohera Harengai nohera kigongona ine nohera ona ithuene twĩire kigongona ine nohera Emwa Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Imeleku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ nohera kigongona-inĩ nohera Harengai nohera kigongona-inĩ nohera ona ithuene twĩire kigongona-inĩ nohera. Mũthĩnjĩri mwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa hũthĩrĩte kũraga Goliath naruo mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu Ngai egocithirie naruo yo na rĩu rũkwĩgocithia nohera kigongona-inĩ nohera Harengai nohera kigongona-inĩ nohera ona ithuene twĩire kigongona-inĩ nohera. Kwĩ maũndũ tũgũtoria twehotha kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩrie Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩ kĩaragia nohera kigongona-inĩ nohera Harengai nohera kigongona-inĩ nohera ona ithuene
kigongona-inĩ nohega kigongona-inĩ nohega harĩ Ngai nohega kigongona-inĩ nohega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kigongona-inĩ nohega. Hatarĩ nganja kigongona-inĩ noho hega kũrĩ Ngai nokuo kwega. Etagwo mũndũ gwĩtwo Samikei Apostle na rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Phyllis Mbuthia. Yes, Samikei na Phyllis Mbuthia. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria noho hega kigongona-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Hau noho tũkwĩhitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Hau noho tũkwenda gũtũra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gĩthaa nĩ gĩakinya gĩa thaa 11 harĩa ngoragwo tũkĩranĩrie nawe. Na thengio ũguo nĩ nginya ndangĩkũririkania ithaa-inĩ rĩa kerĩ atĩ ndiokaga moko matheri ndĩna mbeca nĩgetha we wĩ hau ngoro ngĩkũnengereria ciringi 10,000 na nĩ kawĩra kahũthũ mũno makĩria kana nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũbataraga gwĩka. Ũbataraga kuoya thimũ yaku ũhihinye *236*2 *236*2 wona weka ũguo kũnengereria ciringi 10,000 rũcinĩ rũrũ rwega. Ciringi 10,000 nĩ njega mũndũ gwĩtwo Sister Jamuma ũnengereirio oro ũguo tũhũ. Na gĩthai-inĩ gĩkĩ gĩtikoragwo na competition nene. Koguo korwo waingĩra rita rĩmwe tu no ũhurũke mwana witũ. Ciringi 10,000 nĩ igũkorwo igĩgũkinyĩra. Namba yako ya thimũ nĩ 0722200720 0722200720. Kũrĩa mwena wa SMS nĩ 22989. Ona kuu nĩ ngũkorwo ngĩrora kahinda gatarĩ kũraya. Good morning Inoro. Wakarura. Ũyũ haha. Ũcio no wa kĩgogo-inĩ na tũnyĩrĩ. Ũrĩa kuo my sister mwathani agocwo. Ameni. Na ni ndakĩarahũka Ehe. Ĩngĩ kĩmere makĩarahũke tondũ nĩgũkĩire na gwathererũka. Nĩguo. Na wabata mbe agaithĩkio harĩa hothe arĩ. Nĩguo. HSC OGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ararĩ harĩa Kĩrĩnyaga rĩ. Mũthuri twendete mũno na tũkahe gĩtĩo nĩgetha tũtũmagĩre kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ nĩ arahũke. Mũndũ ũgwĩtwo Hosanario harĩa Kutusi. Ndagĩtarĩ Paul Kĩbico anjĩra nĩ arahũkĩte wega ta wega. Na Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki. Othe nginya Mũnyĩrĩ wa Mbariri arĩ Kabatini na Kaboro na Panoro-inĩ arĩ Karatina rĩ. Othe magĩũkio haha nginya mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Famucom. Indo ũrĩ nacio my sister. 10,000 ndĩ nacio mwana witũ. We ngwĩraga atĩrĩrĩ. Mũhuko waku ndũrĩ hĩndĩ wagaga kĩndũ. Ameni. Ũhana ndigithũ ĩrĩa ĩtahũaga ta ya mũtumia ũrĩa warathimirwo nĩ Ngai nĩ gũtanaha. Koguo tũthiĩ harĩa ha *236*2#. Mĩtĩ 10 nĩ ũgũtũhe nĩgetha mwarimũ agĩũka rĩ. Noguo. Oke na indo rathimwo mũno. Wakarura nĩ wa kĩgogo-inĩ Changamkia Kristi tũtonge gũtonga Inoro. Asante. Thengi mũno makĩria wa kĩgogo-inĩ na nĩ ũngenagia. Arahũra Bishop Paul Munyi na Dr. James Kang'ara, Sister Jamuma, kũu nĩ arĩa manyandĩkĩire kũrĩa gwa Ethemethi. Good morning Wakarura. Njarahũrĩra family ya Njenga wa Ngotho me mwena wa Gatundu South etagwo Rachel Njenga. Good morning Inoro. Good morning Wakarura wa Nyũtũ. Ũyũ haha. Ugakinya huko mwana wa Subukia kenda sana gathimo gasema ina jamba ndito gwĩtwo Mugristo original wa Subukia na ugo tarahukire gata wega. Rero kwekanyita thing'o na kende kamatura-inĩ mothe ma Subukia kanyo tuge forojo marauga na Wakarura. Rĩu my sister Ngake kana ikirathire ndogo hitore gwĩtwo Peter Githe nĩguo akorwo gĩthĩnji akĩrutwo nyama ciothe kũgũrũ. Na macambĩki hana manyita mũkono. Ndo Wakarura kengure tigũtuĩka mũngicia hũrathimo akagaitha nyene ũcio ũngĩka akagaitha no rĩrĩa Wakarura ndĩna thĩna andũ makehũgũranĩra na kaũndũ kau tike Wakarura andũ makorwo makĩnyita Githe na rĩu ndabatara ũteithio tondũ rĩu kuma hano na hakuma iru no Wakarura gũikũrũka kĩrĩa kũrĩa ndwara-inĩ ndeke no Peter Githe ndarĩ na nyama ona ĩmwe nĩ ciakorwo cikĩrutwo ciothe nĩguo cikorwo cikĩmera tondũ nyama icio ciakorwo cigĩbutha na rĩu rĩrĩa kengure rĩu atĩrĩ mandagĩtarĩ tondũ ndwarĩtie nake ekũheo wiki igĩrĩ cikorwo cikĩnina nĩguo akorwo agĩthorwo nyama imwe mwĩrĩ-inĩ wake cikorwo cigĩkĩrwo kũrĩa cirarutirwo nona rĩu njĩre mwana ũyũ witũ njĩra atĩ arutwo nyama ici tondũ cirarutwo gũkũ ciarĩ na gũkũ kũngĩ egũcoka akomagete na kũrĩa arutwo nyama nona
ufe kaba toke munyitirira tuma ni ndo se dei ne la hutie mona na kan effecti ke kira kira tu ni kiu na gora ne mane mpita ke ne patro de na ka ko to ni ko to makiuga terere ora tero tu teiga ora to tei ni modo to ke na tu tiena na ba ko te ke tu ngana na ba o ta group ya mori mo jago ni no to kene muno no wete kira kana haya nä ngå ria nene yakwa nä ngå kwä ra githä tiguo nä guo mamito na rä gå cokia ngatho må no no må nyitire njambä na mahoya må no må no asante na no tå gake naho na arabu rä u ndå ke ngoco andå rä a tatå guo njambä re må ndå njendete må no na ngarutä ra ngå biå gå tongå njiri wa generation furniture kå rä mwena wa nyä rä cuta gä ithä ke njambä gwä two den one first lady må ndå wä two njä roga waka wa ngoro othe marahå ke na nyä nä rä mbå rwa må ndå gwä two atä rä rä muhoreria tu wa makumburo kinga kitagithina ranga ya murikana rege na rege mama asante sana thank you so much twari uhoro wa andu aria mariaragia wega wa andu we arahura thimu tu ogethe tu ariririe uhoro wa shabiki mwenzake ngai arwatwa arahurira andu tacio thini wa Kristo Jesu ona andu mangirugama na ithui twi thina-ini andu mangirugama na family citu twi thina-ini na nini njui patron witu Dr. Murithi wa Kang'ara HSUGW ndito no agikora akingirira thiini na ndito ni thaka muno makiria na ni njui nitukuona mwangaza sindi kweli. Good morning Inoro. Halo Akalura. Halo. Haya no wega ginya gukingeithia. Good morning Wakarura njarahurira family ya Jenga wa Gothome mwena wa Gatundu iyo ni nguonete ni thuku Thiongo wa Magumu guku Magumu Nyandarua County Inoro ni riraiga ngeithiria muhia stress free Mathai wa Soko Mjinga Freddy Ribbon Jathi Manga Shikomwangi na Richi wa Broccoli. Asante. Good morning Inoro. 0722000720 niyo namba yako korogio ya thimu igigire cia muthia nigetha ngoro ngihinga. Good morning Inoro. Hello Wakarura. Hello. Ndio ndo ndio wakuma subuki ai. Odogo ni ndio ya ado mae kana bale. Ndio tega ni ndo wa kana ba. Ndio ndo mwe makire haraya. Niguo. Ndio kiara hera mai sisi ni na wapi sio katitu ka gari mranga mai mana jinsi ndio subuki ndio yorore. Ya ndio subuki ndio hera ndio terere. Kama yule mtu na gadena ndio kitu mmoja ndio corona dena ndio wako tarajia. Asante sana. Asante na nini joinyu ni mwifagite nini joinyu no musharanie kana tiguo imundo gwitwo patron witu ni mwalimu Jagoni nini joinyu ni moyaine nini joinyu mutigiaga naba mwi hamwe. I know that for sure tutikabe gugietereria tukiuge ati twetereirio kana ba gutiri kindu tugwika. I know for sure ati mungitwo gwethana muri makiri na no muteithanie. Good morning Inoro. Ayo nasi azimu yako bora. Good morning. Nasi azimu yako. Nasi azimu yako bora. Dagi dani abare. Ndirakuigwa wega mwana witu. Nasi azimu yako bora. Ndirakuigwa wega mwana witu. Haya ngai mwe murathime mwike wega gariurana nao Bernard Gatuthu mutungatiri ukamwena uyu. Naigua na mato makwa we uria wikaga maundu andeka hindi yo ya tene ngai wakwa nowe waikatire thu iria ciathĩnagia Isiraeli gariũrana naria maragariũrana na nĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku
makinya makwa ini marumanagĩrĩrwo namo karemwo nĩ gũtuĩkania ing'ara tũiria wanjĩrĩire athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oeko na itimũ rĩaku rũwe nao arahũka oeko na itimũ rĩaku rũwe nao arĩa me muku nani nĩ mandambũrũkĩirie moko marera na manyite ngingo yakwa nĩguo manine wenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watu itua rĩa kwĩrĩria gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oeko na itimũ rĩaku rũwe nao arahũka oeko na itimũ rĩaku rũwe nao ithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya retinai ndũkareke korwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oeko na itimũ rĩaku rũwe nao arahũka oeko na itimũ rĩaku rũwe nao gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oeko na itimũ rĩaku rũwe nao gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega Evangelist Bernard Gatuthu wakwa nowe waikatire thũ iria asanti agĩtũkinyire wega ciendete wega thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka cigana ĩkahĩtũkia ndagĩka 20 gũkũ nĩ kwa Inooro FM rũcinĩ tũgĩthererũka rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku wewe ni wa nguvu mwana witũ ũyũ haha arahora chairman wa Gathuthi Tea Factory Mr. Hosea Kimamo na arĩmi a majani othe tagwo mzee Mwangi Njogwe kũrĩ mwena wa Tetu Nyeri haya okay alright good morning neno la leo limenibariki sana reke kumo mothi maragie wega witu Pastor Gidi wa Ukauka asante Pastor Gidi makahayana uhoro witu mwega hello Wakarura ni Lucy watu wa shosho wendo wa magana Tetu Nyeri ni well presented asante arahura Bishop Paul Munyi na Dr. James Kangara etagwo Sister Jamuma asante arahura wa Kangara na mashabiki na wamuna kuma Kirinyaga County asante sana regi muno makiria arĩothe manyandĩkĩire ona kũrĩ mwena wa 22989 22989 thank you so much God bless you gona mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ thakĩra rwa Bendung'u tarora nĩ ũngegagia ngoro yakwa tagwo Rachel Jega kwĩrwo atĩ no mũthĩ ndakuna kawaru Rachel Jega Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit geithĩka sana Apostle rũcinĩ rũrũ rwega asante sana njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ tiga kuongerera Apostle Wakarura Anthony Muriuki wa Gathaiga kũrĩ mwena wa Karati na asante sana Mwalimu Kariuki arĩ Accra Road Amboni ukogoi mitambo-inĩ asante sana Wakarura tagwo Anthony Muriuki wa Gathiagia Karatina onake kanjĩra mitambo-inĩ hai Wakarura nĩgetagwo Almagogo mami wa Gaceri na Gaceri mageithike na andũ othe a Almagogo Turasha Juja Murungaro Mwihoti na Kabata asante good morning Wakarura I am Jane from Kanunga Egatanga salimia my mom bro and sis wakiwa Kinamba Naivasha
hakulino wambie na wapenda asante. Arahura Bishop Paul Munyone Gonete mutaboni munota kwa mwagi kia waithira. Asansite wa Matara ona ndakuna asante sana nido agwitikira wikara metaboini muthenya wa umuthe. Good morning my sister Rebo Rwaku Rifiti muno ni Betty Yvonne asante sana wakadurageitheka. Arahura hori biashara a Mushorwe Center Moro nikiuri wa Ruben ali Mushorwe Moro. Watu wa Mushorwe Molo wasalimike sana. Nikuri Mushorwe na nikuri nyota etiguo ndo Mushorwe tajirai nyota and nikuri Mushorwe. Haya hau ni guteithio ndi mitabu-ini Kimata wa Njoki. Asante sana thakira rwa Benio ni guonete icio ni ile ciroka kure mwana wa 22989 22989 ni gwetitio rwimbo rwa muhoreri wa Makombe na ndona kanya gukorwo ngiruthaka umuthiri ni ndirereire bari ya Maria ni undu ni ndimendete na no wega ona utoka maririkanaga githitiguo tukimainira rwa Our Lady of Fatima Koya Kongoea no rukoro rwega muno githaini giki kia rushine tugicokeria Ngai ngatho na tukimwira Ngai warahure tu andu mari aragia wega iguru ria miturire yitu andu mari twendaga ro uguo tuhu. Unioshe nitakate
maji unioshe nitakate ribure thakamuno makiria riburu wega rukinyire mbere ya Maria o haria hothe makiriri uciandite bega thaa 11 na dakika 28 egi muno makiria Joel Kimani kuma kure mwena wa Moro. Asante. Aya yana digigishire no kurwara hukite teni oguo Ndigitwa mohoro kuma Inoro TV etagwo Joel Kimani kure mwena wa Moro anajira atiriri arajira mushorwe ikomolo nyota ikowadia kure Soi North but ni jirani ya mushorwe ito ndona tashosho ikaraga nyota nigikona tatwathiaga kambi ndatukanirwo riwo nani Igithika kiroko Samithua Samithua ndikwenda ngedi ciaku nimesalimika sana. Asante sana. Rushino ruru rwega turahoya Ngai oro undu umwe tu etikire ngatho citu na acoke atwarahurire andu akwaragia bega iguru ria miturire itu. Twathoma thiini wa Samueli 13 Samueli wa mbere 13 muhari wa 18 twathoma uria ndungata imwe iratariria Daudi ikaiga ni muthaka ni inaga bega muno ni njamba ni mundu Ngai aratwarana nake. Ngai arahura andu Sami akwaragia bega bitu. Ngai arahura andu Sami rira twaingira thiini wa rumu irabatara CV ya Wakarura mekuruteria njega muno makiria notiria ndarukangu. Theuri wa engineer salimika sana. Good morning Wakarura witu ni wagithini kairetu gakwa Harriet wa Boy Kihara gathi cukuru Gituru primary ke grade 8 no Kihara Kiganda. Thank you so much no Kihara no githia Harriet wa Boy. Uyu niwe Harriet wa kere kuigwa Harriet wa mbere ndaiguire ndikaire tukanini muno kare karata gako getagwo Harriet. Rucio niwe Harriet wa kere kuigwa ritwa Harriet. Wale mukorino githeka muno no ajira githia akorino othe ni aratakwa wasalimike sana na nituguthaka rumwe rwa akorino nigetha no maigwe me haria hagirire. Good morning Madam Wakarura. Umuthi mashabiki nitweine muno koguo mundu agende namba ya mundu ekumuona okedirango afa mkondoka nduka makedirango maundu maya mothe mekagwo kwa wega kuri andu aria mendete githitiguo ni ono uguo no kwa wega ona kuhura thimu no kwa wega etiguo. Yes, kuri andu aria metikitie. Wakarura good morning ni pini na muthoni Derito kuma Ndugamano ngithiria aciari akwa na twana twakwa Mitch na Mwaz na Magi. Haya magena muthenya mwega. Asante sana Baba Njao. Kweru wote Baba Njao urajira Heo Shopping Center ni well represented. Patrick makandike kure mwana wa Nyahururu akaiga ni ndaigwa wega ni rwimbo ruu rukinyire Jagon na Kagira Kadara. Asante sana Gotho wa Thiruka ni ndakuona Wakarura kubarikiwa nayo. Kindly githire Dr. Murithi wa Kangara ni gatha ya Subukia wa Joki. Asante sana gatha ya Subukia. Good morning mwana witu song moja ya Bishop Charles Mwaniki etagwo Njathi mane kure mwana wa Flyover na gona mundu gutuburu matigari nake kijira ari mitambo ine muno makiria itakuriganiro ni andu angi mekunyandikire matogorotire mundu gutwa Rachel Jenga igao kuona no ndigwo kaukire ku mwana witu. Good morning Wakarura wanyu tu tuned from Eastleigh etagwo Bogwa wa kana wa Muga ukajira githiri family yothe ya Njagi haria mari othe Inoro niyo muico kiugo kiega watwaririe muthenya wa umuthi ngiga ameni na ritwa ria Ngai ritugire. Good morning my sister tuhamwe muno rushini rwa umuthi ndiracokiria Ngai ngatho ni gutugomithania haha o ringi etagwo Kimotho Lefty. Asante sana Kimotho Lefty. Hari rwimbo rwainirwo ni kairitu getagwo Rachel Ngigi na urenda gukorwo kiruthaka ihinda riri rwimbo rwega muno makiria kairitu gaka ni kainaga nyimbo njega muno makiria. Aka kairitu ni kainaga nyimbo thaka muno makiria ruretu Daruti twakuhurira Daruti Ngai yo twendete yo twarahuraga o rucini nduru wa njogu Ngai yo tumagate o rucini ni nawe tugakorwo twe muoyo. We salute him. Ituri ciothe ukaitore Daruti ndwandikago githaragia Jehova wendore wathe
ingekurehe cigana ũngiuga ũndĩhie rĩũmba na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku nĩwe kĩganda we ndũinainaga moko nĩũĩ kũnyitĩrĩra ndwandĩkagwo gĩtharagia Jehova we ndũrĩ wathe ingekurehe cigana ũngiuga ũndĩhie rĩũmba na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku nĩwe kĩganda harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha mĩrũthirũthio mĩrũayo ndirũĩ nĩwe wombire we mũtaramu wa nyamũ nĩndona nĩũnyendete o acio manjiketie kuothirĩre rĩu no ciũria maroria Ngai wakwa no ngamera mwene mĩrũthi mĩrũthirũthio mĩrũayo ndirũĩ nĩwe wombire we mũtaramu wa nyamũ nĩndona nĩũnyendete o acio manjiketie kuothirĩre rĩu no ciũria maroria Ngai wakwa no ngamera mwene mĩrũthi harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha we ndũinainaga ũhũrĩrwo tharuti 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 kuhereria baba ngwĩre ũmenye nduombire tũhũ tigĩkonda kũhakaga ũgĩkiania na ndaka rĩrĩa ndathiĩte Moria ngarute Isaka igongona nĩwoĩ nĩũkahe ndũrũme irigi ithathire ciarane kuhereria baba ngwĩre ũmenye nduombire tũhũ tigĩkonda kũhakaga ũgĩkiania na ndaka rĩrĩa ndathiĩte Moria ngarute Isaka igongona nĩwoĩ nĩũkahe ndũrũme irigi ithathire ciarane harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha iromo ciakwa thutha ũyũ iroyo yana hosana we Ngai mũgai igai menyete ndwagararaga penina gũciara mbere ti thĩna nĩ arekwo aciare no ciara rĩmwe rĩahana rĩciaraga mũthĩnjĩri iromo ciakwa thutha ũyũ iroyo yana hosana we Ngai mũgai igai menyete ndwagararaga penina gũciara mbere ti thĩna nĩ arekwo aciare no ciara rĩmwe rĩahana rĩciaraga mũthĩnjĩri harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ. Asante sana Rachel Jenga. One more time. Ruru nĩ rwega we. Kairitu gaka nĩ kainaga wega we. We gaka nĩ kega. Tũhũre tharuti ithuothe. We ndũinainaga moko nĩũĩ kũnyitĩrĩra ndwandĩkagwo gĩtharagia Jehova we ndũrĩ wathe ingĩkũrĩha cigana ũngiuga ũndĩhie rĩũmba na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku nĩwe kĩganda
ndwandĩkaga ũgĩtharagia Jehova wendore wathe ingĩkũrĩha cigana ũngiuga ũndĩhie rĩũmba na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku nĩwe kĩganda harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona angĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona angĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ Ona niĩ ndikwenda rũtha harĩ mawĩra Ngai angĩkwandĩka ũmwĩre hata mimi sitaki kwenda mahali tondũ wa rĩrĩ Ngai witũ ndainainaga ndatharatharagia nĩoĩ mũthenya wa ũmũthĩ wakorwo haha niĩ nawe Rachel Jenga hapana Rachel Gige wendo inainaga moko nĩũĩ kũnyitĩrĩra ndwandĩkaga ũgĩtharagia Jehova wendore wathe ingĩkũrĩha cigana ũngiuga ũndĩhie rĩũmba na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku nĩwe kĩgana no kuona Rachel Jenga nyandĩkagĩra message nginya ndĩreta Gige Jenga nĩ bũrũ Rachel Tharuti thaa 11:39 what a song gũkũ nĩ kwa Inoro FM tũgĩthererũka rũcinĩ nĩ njĩtagwo wakorera wanyu tu what a song nĩguo Gideon wanyu kĩaroria thengi mũno makĩria mũndũ gwĩtwo mwaniki wa hana thengi mũno makĩria mũndũ gwĩtwo guka PC nĩ ndakuonera njĩra mĩtambo-inĩ Miga Steve good morning my chairman kwerwo atĩa nĩ warahũka wega baba Shiku githĩ ndũĩ nĩ ngwendete itha wa Shiku githĩ ndũĩ ũguo nĩ mũrata mwega na mũngĩthire Semithua wamuona Nancy za gĩthĩkĩro hau Darling K agĩthĩkĩro hau ũndũ mũno mũndũ gwĩtwo baba Njia ũranjĩra tunaenda vizuri so far so good asante sana njĩtĩkĩria thome andũ angĩ erĩ atatũ ũguo tũgũthiĩ na mbere na kwarahũka ririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtongoretwo nĩ theme ya gũcokia ngatho no ririkana mũthenya wa ũmũthĩ twathoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:18 First Samuel 16:18 wĩthomere na ndĩtũwe nĩ gũkorwo ĩ njega Reverend Njoroge Gwandarũ wa People's House of Worship Kagio ũranjĩra praise God my sister and good morning asante sana mwana witũ arahũra my granddaughter Harriet Wairimũ haiya Karimi Mwangi ari grade 7 agĩthiĩ gĩthomo Temple Road Primary School opposite Kamukoji Stadium Nyeri aya cio nĩ Harriet wa kerĩ ndamũigua wa gatatũ mũthĩ pole kũrĩ family ya Joseph Mwangi kana baba Ken nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Kabiru wa Kabiru Kĩrĩnyaga nĩ wa mũna pole sana mwalimu Jagon good morning wadirikania kwĩ hĩndĩ mũndũ oririe ũhoro wakwa akiuga ndĩ mwega mũno no hunjagia na Ngai na Gĩkũyũ Pastor Gidi wa ũka kana make mwana witũ Ngai nĩ agũtwarahũrĩra andũ marĩaragia wega igũrũ ritũ marĩaga kuga no nĩ mwega no you know nĩ mwega no gũtirĩ kiugo kĩa njaka ta Samueli wa mbere 16:18 kiugo kĩu nĩ kĩangenia mũno nani mwenyewe ndĩragĩthomaga ira ũtukũ ndĩranjikwĩra Ngai nderahũrĩra andũ ta aya atĩ ũmwe wa ndungata ciake akiuga Jesse ũrĩa wĩikaraga Bethlehemu nĩ arĩ na mũriũ ũĩ kũina mũno ningĩ nĩ njamba nĩ mũthaka nĩ mũthigari mwega nĩ mũndũ ũĩ kwaria wega Mwathani hamwe nake Ngai twarahũrĩre andũ akwaragia wega igũrũ ritũ matakuongerera kaũru ona karĩkũ Ndũrũ wa Njogu thengi mũno makĩrĩra njĩra good morning madam karibu ututembelee okay sawa asante sana God bless you so much kule mwana wa 22989 na gũthii kule mwana wa Facebook ya Inoro FM na ririkane kule mwana wa YouTube na kuo tukoragwo twi live na to uguo turirikane na ciringi 10,000 wake kogo-inĩ nĩ akũririkanitie na reke ngwĩre mũndũ ũrĩa wĩingagĩra akaingĩra tu o ũguo akahorera o ũguo ngwĩraga gĩthaa gĩkĩ gĩtikoragwo na andũ aingĩ koguo waingĩra nĩ gũkoragwo na kanya kanene mũno atĩ we nĩ ũkũheo ciringi 10,000 wamwĩra mwarimũ waingĩrĩte rĩ ciringi 10,000 nĩ ikũheanwo wona wahihinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash bas wona wahihinya star 236 star 2 hash
ciringi 10,000 nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria na to ngoro thaa ici thĩna waku nĩ wa ciringi 10,000 na ta makano kũingĩra tu ũhorere ndũrabatara gwĩka ũndũ ũcokie kĩũria kĩmwe tu wĩgĩre points ciaku nyingĩ admiro witũ ũhorere tu o hau Karoshi hĩthĩka mũno makĩria. Good morning Wakarura, well tuned from Jogoo Road, Bama Market, Maina Gachagua. Wimbo moja ya Samirongo, blessed day to all Inoro fans. Asante sana and God bless you. Thereruka Tuesday etagwo wa makutano na ndora mundu gwitũ Chaplain John Njagi wa kũrĩa mwena wa Eldoret. Hamwe na ũguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũrathime. Ndirathomaga ibuku rĩngĩ rĩrĩa rĩaragia ũhoro wĩgiĩ Ngai nĩwe ũhithũragĩria andũ hitho ya gũthondeka ũtonga, na koguo nĩ ngũigua kwĩra Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we wonagia andũ gũthondeka ũtonga ũtuonie, we ũngĩtuonia harĩa tũgũikia neti citũ tũnyitie thamaki nyingĩ Ngai ũtuonie. In fact maandĩko mauga ona idea cia gũtonga Ngai nĩwe ũheanaga, na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokũhe idea cia gũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Sawa sawa, na no wega ũkeraga Ngai akũhe ma ideas ũgatiga gũthiũrũrũka werũ mũno. Keraga Ngai he ideas. Icoka ire gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny yarĩ Kanani. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Korona ũningĩre kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no ũnjoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Ngoro yakwa nĩ mbarathi ingĩanaica no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigo kĩenda kwa mwene ngoro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda ĩcogie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku ngĩe hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngĩe na wĩthĩta wa nderi nyumbuke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga
inya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu inya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua inya na ruoko rũrĩa thiaga inya ta ũrĩa wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Asante sana Sami Irongo, one of my favorite gospel artists. Sami Irongo nainaga wega muno. We can all agree Sami Irongo hapana, huu sio mchezo. Asante sana. Demurata wakwa ndimutaga wakili thini wa list ya arata aku ni wega ukongagirira arata aria metagwo daktari. Ugituka uri kuga daktari aliniambia mwalimu, ndina murata wako wetagwo mwalimu Jago, you know. Ndina murata wako ungi wetagwo wakili, na to wakili tu, Professor Wakili Paul Kevisho. Asante sana my brother, thank you muno makiria. Ni mundu uria tugaga arata aria thomu Ngai akurathime na gwike wega. Mwalimu Mushwe, ngeithi ciaku ni ciamba gukinya. Asante sana. Mwalimu Kimitu wa Mureu wa Buchana Primary and Junior School Gatindo North, asante sana. Ndina murata ungi wakwa turutaga nake wira, ndimwendete muno makiria. Style yake ya ku report, it's very unique. Wetagwo Charles Gikuga. Arajira ndimuhianire pole kuri family ya Kafue na Teresia Jerry Mushagi ni undu wa gutigwo ni mundu gwitwo Joshua Mushagi Kafue. Pole sana kajira ni your brother in law. No tukathina bena gushakaya na tukaheana pole citu kuri mundu gwitwo and Gigi wa Nyamu. Ni reporter witu akure mwena wa Naivasha, onake ni aratigirwo ni kana gake na mathiko magakorwo mekure Saturday. Na ndoni tariki na ngofu Ngai akikandeithia no ngakinyia mwena ucio. Mark Adams, asante sana. Hau togo kuga muno Ngai yetu toga. Thank you muno makiria Samithu ni dona hapo kwa utajiri. Mungu atupatie areke tuthitu thukome na inyitie moko githitiguo ni kire giothe tukuthi guthoma muthenya wa umuthi, atukumire memenyi, atukumire mirimu ire yukaga hina hi ndiukana wanona wage mbeca hau niho hutagia mundu na ngari yaku, you know, wage mbeca mamu wanyu akarwara. Ngai aratukumira memenyi ciothe tondu utonga wa na iguru koragwo wi moko-ini ma Ngai. Utonga wa na iguru uheanagwo ni Ngai witu, na koguo reke twathi kumagara kire giothe tukunyitia kinyite moko itiguo ini arauga tangiria imuone kana ndikumuhingurira ndirisha cia iguru ndimurathime na irathimo nyingi. Ona tutari turakugeria Ngai ni tu ni gutwika wega ni ndu wa wega waku na ndu wa utugi waku. Good morning madam Wakarwanya to please githiria patron Dr. James Murithi wa Kangara HOC OGW na Maina wa Maguru ni wa Kamano wa Kuria mwena wa Kirere. Thank you muno makiria. Tutigari o dakika cigana mugwanja uguo tukorwo tukiuga bye bye, na dakika maithogona bado patron witu ni agututumire kiugo na kugucihanda weka thaa 11 na dakika 55 no gukorwo ngithoma kiugo kire tutumirwo ni patron witu Dr. Murithi wa Kangara HC OGW. Na turandia atiriri tondu ithuĩ macambiki ni tuyaine ri, tondu ithuĩ turi arata ri, tondu ithuĩ ni turugamanaga no mwe witu ri, twambe twambiririe hau githe tiguo tutanamba guthi Jerusalem ri, mundu ambe ahunjie hau hao mucii. Na nini njui aria marugamirire acio angi tukuritwo ni patron ni magutuhe mwerekera mwega na ni tuguteithania na ni tukwendana na ni tukunyitanirira, tutashikiliana katika jina la Yesu. Nitugwete ntuguthaka rumwe rwa Akorino ndiu kana mathaa ni megutwitikiria ona twafutia kifungo kimwe mujitikirie tu tondu nituthaka cia bari ya Maria ri tuge turi kariko na Ngai ndagatutiga. Ukirikanira ndu na Ngai wende
Lucas Mutugateri rivoro thaka muno makiria rucini tukaruthaka rwega muno makiria wa Lea Mukurino kanjira ngithie akurino othe haria mari na nigwenda ngithie jeshi yakwa ikoragwo ihandu we jeshi yakwa ndambulite muno makiria tongorete ni mundu gwitwo Nancy Joseph Muriuki wa Kavaru, Irene Khalifa, Dalinkei, Babanjao, Gideon Wanyu, Kemwaniki wa Hana, Guka PC, Mige Steve Bashiko, Nancy, Samidhua, nyote msalimike. Kiugo kinachokutumirwo ni patron wito, our very own patron, na patron gaya murathi mage muno makiria. Patron mwega, gututumire kuma kuria Ayufu 15 muhari wa 20 Job 15 verses 20. Mundu uri uhinyagiriria ari angi atangikaga matuko make mothe. Job 15:20. Mundu uri uhinyagiriria ari angi atangikaga matuko make mothe. Kiu ni waigwa mwalimu? Ati mundu uri uhinyagiriria ari angi atangikaga matuko make mothe. Ni undu wa kuhinyiriria andu ari angi. Ni njui thi ino ni kuhinyaniriria. Ndungitangika. Ngai mwalimu guthoma maandiko mahana atia. Andu aria mundu utuhinyiriirie muno ri ni thirikari. Haya, riu nuona kuma mweri uyu na tutiririhagwo 60%. Tondu icio ingi ciothe ni nenge. Koguo na njira nguhiri ni ta kuga mieri 5 urirutagira thirikari wira ndikuhinyiriirie wega. Ucoke iguru rienu 5 ri, yani ni ta turutagira thirikari wira tondu ukinyua maguta na ithe ndurari ha igoti. Wathie handu hothe uragura ono ngo ni mutunduka-ini ri 16% ikawathi ni ukurengetwo iria ciothe turia twatigara ri ikawathi. Riu ungikorwo wina karuni nduri muhinyiririo gakinya muico. Sikwara teru ndirarihire token handu ndiratinio 3500. Haya, nituge uragura ga token cia pia cigana? Ona. O were uyu ninitwo guo ri. Icio rari cia 10,000. Niguo. Other charges. 10,000. Irio urenderio cia pia cigana? Cia 64.95. 64.95. O mundu uyu murenge ici riu agathii uguo ri. Agura ici ninge thitima ri. Atinio 3500. Ati other charges. Niguo ndauga wagura cia 10,000 ri urenderio cia 6,495. Ici ingi ninge no cia wathi. Kuhinyiririo niguo kindu kiria we nawe ngohota kuhinyiriria kuona mundu kuhinyiriria tiga ni mwana wa ndigwa ri hinyiririo ri ukuhota no hekare undu ngwenda gukwira kuri maundu matonekaga na maitho ma mwiri no ni mahanikaga no na Ngai witu ti muri anguru ithuĩ no toge kuona no atuhinyiririe na kana no tuhinyiririo na woneta mundu ucio atarathinika no igairia akiriho bandiko mauga atiriri mwana witu atiriria mugatiga gwika uru hindi yo niguo ngambania na inyu tabauti atiriri nie ndiraregana na miario yaku turahinyiririo abunge itu makionaga nyumba tari tondu ni urengagwo ne yao kana igathie ku kana nikigira tumore guhoro wa nyumba tari we ungikorwo ta ni ndina yakwa na mundu ungi na yake uguo ri kana ona system yaku ya itu ya tari ni tuge mauti Kenya ri ni urikie wakire mutheo godara na nyumba njega ucoke wibange gwaka yaku. That is so true. Riu ni ku disrupt yani kurengagwo nyamo ni kuhinyiririo na njira nguhi na koguo we nawe ri kuhinyiririo gutiri handu kurokira. Ini wakati mundu mwenda kuwete kuma haria kahuhia mwalimu anjirire tukoragwo tuhana mutitu gutiri mundu ukoria muruthi ni undu wa kuria thia ona ngihota kunyita thia inya ige hau Ngai ndangimipanish no anyita riu ri kiugo ni gigutwira uguo no ni ri turi ahinyiririku nginya kuigana na tutiri undu tungiamba kuga mahinda-ini maya. Ngai ni agutuiguira tha. Yes, otherwise uri okuo hari mundu ndeteire mbia hindi imwe akinjira ngeririe riria mukwaragia na muiretu uria ngageria gwicira ni muiretu uriku tuma nake in fact ni riu rekaingire kenjuge kuma haha ri ndireonera muiretu handu no anyita o nginya riria wakarinde ari ukathainya na no igwa thainya ngoragwo njetaneire riu akanjira ngeririe riria mukwaragia na muiretu uria ukarigwa kuoneire ku ngageri ona ngarigwa muiretu uyu wagwetwo ri ni uriku
riu irari ndirai na ciringi 500 ni ndirakwirite cia mbere irarĩo nĩ broker ya ng'ombe kuma harĩa hetagwo ona ndĩraririkana rĩtwa nĩ Gĩtonga tondũ rĩtwa rĩu nĩwaigua Gĩtonga ti ndakĩrĩ mũthĩni wona icio ciarĩkia gũthira-rĩ nĩ ndĩracokire ningĩ ndĩretĩra mũndũ ũngĩ wendagia thimũ mũirĩtu ũcio aranjĩrire kwao nĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ harĩa Gathuke mũndũ wa gatatũ mũico araumire Gĩthĩria na Kajiado by the way andũ nĩ marĩaga mbia mũno ngwĩciria nĩ mageragia mũno ararĩa 300 ũmũthĩ bũrũri wothe ũkĩigua ndĩna milioni ĩno-rĩ for the first time ngũmĩgaya ũũ 200,000 rĩu haha mũndũ no aregire kũgeria 200 nĩ thutha wa mohoro ma thaa 3 ingĩ macũmerĩ na no macũmerĩ ngwĩcia rĩu nĩ kũringana na harĩa tũkinyĩte nĩ ũgũtobora mohoro ma thaa 3 immediately ta ũrĩa ndĩrekire ira gũtirĩ gũcerithĩria 600,000 nacio igũka thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 rĩ na ithikĩrĩ ringa rĩega in fact rĩ nĩ rĩega piũ 200 na 600 rĩu mũndũ no oe thimũ yake *236*2# akimenyaga rĩu haha nĩ milioni 1 no aregire bas have a good day, have a good show, bye bye. Orone inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamohu Nakae moge nemutare Inoro FM kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*790#. kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ Rũcinĩ rwega itha-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ na mũcirithania mũnene wa tene David Maraga nĩ akomithĩtie ciĩko cia borithi gũtharĩkĩra etĩkia makanitha-inĩ makĩtana na ateti a mũng'ethanĩro. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa Mombatha akĩũria mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie ta aikia kura nĩguo makanyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka ũroka. Ndũmĩrĩri ya Maraga ũrĩa arahũranĩra gĩturwa kĩa wathani nĩ iyũkĩtio nĩ andũ ethĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu mwena wa Mombatha nĩwe Francis Madi. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro hĩndĩ ya kwambĩrĩria icera rĩa kerĩ rĩa kũha mbeũ njĩthĩ moe kura mwena wa gĩcũa-inĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa United Green Movement Party nĩwe David Maraga oigĩte nĩ anyitĩte mĩrũrũngano ya kũmenereria tharĩkĩra cia makanitha gũkũ bũrũri-inĩ mbaru. I support fully those demonstrations. We can't have churches being tear gassed. Watu wanaenda kanisani kuomba, Waislamu mnaenda msikitini kuomba, alafu mnatupiwa tear gas. Hata kama iko mtu ambaye amupendani naye ameingia huko kwa ajili ya wale ambao wako huko. You are supposed to be restrained. I am sure even the policemen are trained that if you have to use your firearm and the person against whom you want to use your firearm is in the middle of other people, you don't shoot. Oho athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ moe kura nĩguo kũrehe mogarũrũku ma ũtongoria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. As United Green Movement Party to mobilize and call upon the Kenyans, particularly the young people, to register and get your ID cards, register so that 2027 you have a voting card. Hiyo ndio njia peke yake unaweza kusikikwa, sababu Kenya inataka kila mtu apige kura. Amwe ya mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ onao nĩ manyitĩte mĩario yake mbaru makiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo kũnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na katiba yetu imetupatia
uwezo wa kuenda kuchagua mtu ambaye tunamhitaji, na kwa sasa hivi tunasema tunahitaji mtu ambaye ana uadilifu, ambaye anafuatilia katiba. Kwa hivyo mjitokeze na mchukue kura, na mkishachukua kura, siku ya kupiga kura msikae nyumbani na kura yenu, kwa sababu haitawasaidia. Kwa vijana, tukiwachia watu wengine waweze kututawala wanavyotaka, hatutafikia lengo letu kama vijana na nchi yetu haitakuwa. Aduine ha Inoro FM kuma guko gicwaini kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi. Tuthie migunda-ini na arimi a kahua kuria mwena wa Murang'a ni matugiritie mogaruruku maria marakinyanirio ni thirikari ruhonge-ini ru makiuga ni mekumarehera umithio munene gicigo-ini kia Mathioya. Arimi maroiga ni megwikirira ukuria wa kahua ka grade njega makiria niguo mahote gwikira mbeca mihuko-ini yao, turia turamenyithio ni Victor Kinothia. Arimi a kahua mathiete na mbere kugathiriria mogaruruku maria thirikari ithiete na mbere gukinyaniria, makiuga maingi mamo mari na umithio. Njĩtagwo John Karuga, chairman Kiru Farmers Cooperative Society. Hĩndĩ ĩrĩa mĩtaratara mĩerũ yokire kũhĩtũkĩra thirikari, this new administration, atĩ arĩmi nĩ maheo hinya wa kwĩrĩmĩra kahũa na makwĩenderia kahũa, arĩmi nĩ metĩkĩre gũcoka mũgũnda, so production yambatĩte nĩ tondũ wa mĩtaratara mĩega ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ya value chain kuma mũgũnda nginya gwĩkĩra mbeca mũno. President atũnyitĩrĩire, arĩmi nĩ metĩkĩrire gũcoka mũgũnda mũno, production ĩrambata mũno from 700,000 to 1.6 million. Amwe ya arĩmi aya nĩ akuma gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Kĩrũrũ wadi-inĩ ya Kĩru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Njĩtagwo John Karuga, chairman Kiru Farmers Cooperative Society, message ĩrĩa atũmagĩrwo thimũ-inĩ yake athiĩ nayo nĩgetha produce kũrĩa nĩgetha etĩkĩrio kũgũra bataraitha ya rai kuma kũrĩ honge citũ cia NCPB, no athiĩ kũgũra arendwo athiĩ na mbeca ciĩ thimũ-inĩ, na most of the farmers matikona mbeca tondũ mbeca iria ciao monaga makahũthĩra na maũndũ mao, magacoka mũgũnda under credit nĩgetha makarĩma ingĩ magacoka makarĩhwo. Arĩmi aya oroho nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 cia kũgũra mũtambo wa kũmithia kahũa kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgerera mũnini wa mũtabania wa mĩbango thingira-inĩ wa Iregi Simon Gĩkuru. Thirikari ya Mheshimiwa William Ruto nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno kũnyitĩrĩra arĩmi na mũno arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, kinya igwa na indo ingĩ ciothe ikĩrĩmagwo bũrũri wa Kenya, no makĩria gũkũ Kĩrũrũ tondũ nĩ mahotete kuongerera ũrĩmi wao na kahũa kao. Wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta president nĩ kũnyitĩrĩra arĩmi na nĩguo mahote gwĩka maũndũ marĩa arĩmi a gũkũ Kĩrũrũ mareka. Nĩkĩo tũkire ũmũthĩ twĩna waheshimiwa kũmomĩrĩria na kũmera mathiĩ na mbere na make sure maũndũ marĩa mothe thirikari ĩreka nĩ marahota kũbenefit guo mateithĩke. Arĩmi a gĩthĩi gĩkĩ mahoete ũteithio ũcio kũhĩtũkĩra mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo ũrĩa ũtarĩirie wĩhotori wa thirikari harĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arĩmi a kahũa. Tũreka ũguo nĩguo arĩmi matikarengagwo mbeca cia solar dryers na cia mĩnanda rĩrĩa marendia kahũa. Tweka ũguo twekera mũrĩmi mbeca mũhuko. Besides that, niĩ na Mheshimiwa Kĩhũngi nĩ kũrĩ watho tũrahĩtũkia kũrĩa mbunge wa kahũa, whereby all the coffee factories cigũkorwo na kĩndũ gĩtagwo coffee police. Coffee police arĩa marĩrĩhagwo nĩ thirikari kũrangĩra kahũa kao nĩguo gatikaiyo. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ kana thũgũrĩ-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.